Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere gukumithia atongoria mung'ethaniro na aria mararegana na tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga we marĩ na President William Ruto matiramakio nĩ mĩkana ya kũhagũrwo kuma iturwa-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kindiki augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũcenjia na kwagĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũmwe na mĩtũrĩre ya Kenya matekũmakio nĩ kuhererekera kwa ngumo yao mũingĩ-inĩ. Sasa hii ya Ruto amesema he doesn't mind how long he serves. Kuna watu wamekazana sijui 1 term, 2 terms, 3 terms. That's not the issue. The issue is what he does with the time he has in his hand. What matters is the consequences of somebody's leadership, however long or short they have been in office. Akiaria rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩikaro-inĩ gĩake mwena wa Karen gũkũ Nairobi, Kindiki oho nĩ ateteire tabarĩra cia thirikari iria ikoretwo igĩtũngia ũregani ta mũbango wa ũrigitani wa SHA, marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ gatagatĩ kaingĩ, akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire wagĩrĩru wa mũingĩ arĩ nĩ hamwe na rĩrĩa kwamomorirwo nyũmba cia andũ arĩa mathamirio hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi mwaka mũhĩtũku nĩguo matigathererio nĩ mũiyũro. Watu wengi wanafikiri hii mambo ya health ni rahisi. Sio rahisi, ni ngumu. It's very difficult. Even developed countries, they tried universal health care and there's a lot of resistance. Just like we are having resistance here. America, they had Obamacare. Supreme Court ilikatakata ikabaki nusu. Oho nĩ eranĩire rĩu thirikari ĩrĩ na mbeca cia kũrĩkia tabarĩra cia waki iria ikoretwo irũgamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna. Rĩu akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩtie tabarĩra ciothe iria yerĩire mũingĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Serikali sasa inatumia pesa ya umma ama kodi kuwekeza katika sekta ambazo watu wengi wa taifa la Kenya wanatoa riziki yao ya kila siku. We are concentrating in funding sectors of the economy where the majority of the people of Kenya derive their daily bread from. These are sectors in agriculture, livestock, including dairy. Oho nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia ũrĩa warĩ mbere yake Rigathĩ Gachagua na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩheana mĩkana ya gũkahagũra thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na watu waache threat, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo. Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Unaongea mapema na mathreats mingi. Threats upon threat. Professor Kithure Kindiki akoretwo agĩcemania na atongoria kuma kaunti itiganĩte gũthũrima na kũmũrĩka tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na ciĩranĩro iria President Ruto erĩire kaunti itiganĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na atongoria a kĩndini atĩ ciĩranĩro ciayo nĩ cia maheni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.